Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rũgano rwa Mwana Mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Haha nĩ harĩa tũmanagĩrĩria na kiugo kĩa Ngai na tũgekĩrana hinya nĩgetha ndũkone ta wĩ wika, ũkamenya nĩ kũrĩ your brother na your sister mũrathiĩ rũgendo nao makũhoyagĩra na makenaga rĩrĩa ũrũgamĩte wega na rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ na mbere wega. Twaria ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko, ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũrakoretwo tũkĩaria kiumia kĩngĩ gĩothe, na nĩ tuonete atĩ maũndũ matatũ nĩmo makarimĩini. Tũkoretwo tũkĩrora ũmwe wa macio matatũ, ngĩthoma Wakorintho wa mbere 13 mũraini wa 13, na twaigire ũmĩtue memory verse, nĩ atĩ maũndũ maya matatũ nĩmo megũtũra: wĩtĩkio, kĩrĩgĩrĩro kana mwĩhoko na wendo, no ũrĩa mũnene wamo nĩ wendo. Na nĩkĩo tũrona atĩ nĩ wega tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro kana tũgĩe na mwĩhoko. Ira nĩ tũronire atĩ mwĩhoko ũrĩa tũkoragwo naguo ndũngĩtũiguithia ũru ngoro, ndũngĩtũgũithia. Ndamenya wanagũithio nĩ mũndũ agakwĩrĩra ũndũ no akaremwo nĩ kũwĩka, either akarega kana akaremwo tondũ nĩ mũndũ, agakũgũithia. No mwĩhoko ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo thĩinĩ wa Ngai ndũngĩtũgũithia. Ũguo no tũmwĩhoke tũkĩmenyaga tũtiramenya gũgũikara for how long, no Ngai nĩ ĩĩ na ameni, na nĩ ahingagia maũndũ marĩa eranĩra. Na Ngai ti limited ta andũ, ndagaga, ndakinyaga handũ akanyihanyihĩrwo atĩ no aremwo nĩ gũgũteithia. Ngai ndagaga, na Ngai ndakombaga nĩgetha akũhe, aca, akoragwo aiyũrĩrĩirwo. Na nĩkĩo tũrona atĩ mwĩhoko ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo thĩinĩ wake ndũngĩtũgũithia na ndũngĩtũconora. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũkenage thĩinĩ wa mwĩhoko, kana tũgĩage na gĩkeno thĩinĩ wa mwĩhoko. Nyendaga kuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai matikenaga tondũ maũndũ nĩ mega, makenaga tondũ mena ma maũndũ no marĩagĩrĩra. Tũtikenaga tondũ maũndũ nĩ mega, tũkenaga tondũ nĩ tũramenya maũndũ matigũtũra ũũ mahana. Ngai witũ no arĩagĩria maũndũ, no arĩmathondeka, maũndũ no marĩagĩrĩra. Maandĩko matũrĩ ibuku rĩa Aroma 12 mũraini wa 12, ĩno nayo wagĩrĩirwo nĩ kũmĩtua memory verse 12 12. Aroma 12 mũraini 12, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ikaragai mũkenete nĩ ũndũ mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Mũkene tondũ mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Ndũrakena tondũ nĩ wonete kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire. Hau nĩ ndĩrenda tũnyitanĩre. Ti tondũ nĩ ũretĩkagia Ngai atĩ nĩ ũkũrĩha mathirĩ marĩa wĩnamo, rĩu nĩ mothe nĩ marĩhĩka, rĩu wambĩrĩrie gũkena ũgĩcokagĩrie Ngai ngatho. Kena tondũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka. Andũ a Ngai matikenaga rĩrĩa maũndũ marĩa marehokera Ngai wao atĩ nĩ megwĩkĩka mekĩka. Makenaga tondũ mena kĩĩrĩgĩrĩro maũndũ macio nĩ megwĩkĩka. Ũndũ ũyũ nĩ ũmwe ũhingagia maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire. Ririkana ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ wĩtĩkio nĩguo tũmenyithagia atĩ maũndũ marĩa twĩrĩgagĩrĩra marĩ ho. Na rĩu tondũ twĩna ma maũndũ macio twĩrĩgĩrĩire Ngai nĩ ekũmeka rĩ, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũregĩrĩra Ngai agwĩkĩre mwaka ũyũ, kiumia gĩkĩ, hihi ona kana mweri ũyũ, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũregĩrĩra Ngai agwĩke. Rĩu kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, kenaga tondũ wĩna mwĩhoko, kenaga tondũ wĩna kĩrĩgĩrĩro, wĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa kũmenya atĩ ũndũ ũcio wĩhokeire Ngai awĩke nĩ ekũwĩka. Na tondũ nĩ ũramenya Ngai ndangĩgũconorithia rĩ, na ndangĩkũiguithia ũru ngoro rĩ, gĩkene. The end result ti gũtũra wĩyũragia, Mwathani kaĩ ũgagĩka rĩ, Mwathani kaĩ ũgagĩũka rĩ, Mwathani kaĩ ũndũ ũyũ ũkaũcenjia rĩ. Aca, kena tondũ wĩna kĩrĩgĩrĩro. Ona wona ũndũ ũcio rĩ, ũndũ ũcio ũrehokera Ngai nĩ ekũwĩka rĩ, ona ũtarĩ ũrahapeni rĩ, ambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho ũgĩkenaga tondũ Ngai nĩ awĩkĩte. Nĩ ta Jehoshafatu ũrĩa wathire mbara akĩrwo ambĩrĩrie kũina, nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega, tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Thũ nĩ ndĩramĩona harĩa no no ngũina tondũ ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ ekũndũĩrĩra mbara ĩno na nĩ ekũhotanĩra. Ũraina tondũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũndũ ũrĩa Ngai agwĩka. Ũraina tondũ wĩna mwĩhoko atĩ maũndũ maku nĩ megũcenjia. Ũraina tondũ wĩna mwĩhoko atĩ thĩna ũyũ ndũgũtũra, nĩ ũkũuma. Ũrauma tondũ wĩna mwĩhoko harĩ Ngai waku atĩ nĩ egũcenjia maũndũ maku. Nĩ mwĩhoko wa gũcokeria Ngai ngatho ona maũndũ matarĩ marahanĩka. Nĩ mwĩhoko wa kuoya thamaki igĩrĩ na mĩgate ĩtano kaiga, Mwathani, nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũnjiguaga, nĩ ũnjiguĩte no ndĩrĩ onacio, no ũracokia ngatho ona kĩama gĩtarĩ kĩraringĩka, ũracokia ngatho ona Jorodani ĩratarĩ ĩrahingũka, ũracokia ngatho ona maũndũ marĩa wĩigĩrĩire matarĩ marahanĩka, nĩ ũracokeria ngatho. Ko maratwĩra atĩ kenagai, ikaragai mũkenete nĩ ũndũ mũrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Kena ti tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkĩte, tondũ ihoya nĩ rĩacokio. Kena tondũ wĩna kĩrĩgĩrĩro, na mũkiragĩrĩrie hĩndĩ ya mathĩna, na mũikarage mũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe. Ĩyo nĩ ya Roma 12 mũraini wa 12. Tũkenage tondũ twĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩ kũrĩ na gĩkeno kiumanaga na mwĩhoko, nĩ kũrĩ na gĩkeno gĩa kũmenya atĩ ũndũ ũcio ũratanya Ngai nĩ gũgwĩkĩra, nĩ gũgwĩkĩra, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwĩhoko ũkenaga tondũ nĩ ũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake na nĩ acokagia mahoya ma ciana ciake. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na watwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkenage nĩ ũndũ wa mwĩhoko ũrĩa ũtũhete. Tũtirakena tondũ maũndũ nĩ mega, tũrakena tondũ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Tũrakena tondũ nĩ tũramenya Ngai witũ nĩ aikarire gĩtĩ na no arĩthondeka maũndũ, na harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tiho tũgakorwo rũciũ. Nĩ ũracenjia rũgano rwitũ, nĩ ũratũhe maũndũ maũndũ merũ merũ, na nĩ ũratũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria ona gũtwĩkĩra hinya ngoro. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Wĩ kĩrathimo. Thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku na message icio ũranyandĩkĩra, ona prayer items. Reke ithiĩ na mbere gũka. Ona ithengi nĩ ũndũ wa gũshare message nĩ tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo, na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Rathimo nĩ Ngai.